Good. Thank you muno mwiroreri witu haria hothe uri ugithi na mbere na kwirorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro Rũciinĩ na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ arĩkia wonjoria na ũigithia wa mĩgũnda. Rĩu reke tũingĩre maũndũ-inĩ ma ũtongoria ũndũ ũmwe na ũteti. Na thĩinĩ wa studio twĩna Mheshimiwa Njũgũna Kwanjiku wa gũthurwo maita merĩ nĩ andũ a Kĩamba kũrĩa kaunti ya Kiambu na gũtirĩ rita nuthu rita rĩiyũru athurĩtwo maita merĩ nĩ andũ a kũrĩa gwa cũcũ witũ Kĩamba. Mheshimiwa Kwanjiku geithĩka rũciinĩ. Nĩndageithĩka mũno kama wa Kang'ethe na njokie ngatho mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ na nĩ tũcokagia ngatho tondũ nĩ ũtũmaga tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa tangĩhota gũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mũgatũkaribisha na nĩgetha twarie ũhoro wa ũteti na namba 2 twĩre andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere tondũ nĩ very important andũ gũkorwo makĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kwĩ andũ njĩraga gwitũ nĩ bedroom kwĩ andũ maumaga kĩroko thaa 11 na magacoka thaa 4 cia ũtukũ, koguo nĩ ũkoraga andũ aingĩ mathikorwo mena idea whatever is happening kũrathiĩ atĩa. No mũndũ rĩngĩ ofici kana harĩa arĩ akaigua TV he kaũndũ karekirwo he kaũndũ karathiĩ na mbere agĩkara akĩmenya mũmbunge wake he kaũndũ arathiĩ agĩkaga no arathiĩ akĩmatetagĩra na njokeria andũ a Kĩamba ngatho mũno toguo igana mathurĩte rĩu maita merĩ na ndĩmeraga nĩ ngatho to tiganĩo ingĩrĩ handera mũndũ ũngĩ tigane andũ a Kĩamba ona ndingĩũĩkaine, koguo ndĩmacokagĩria ngatho mũno harĩa hothe marĩ wodi citũ ciothe ithano na ngamera nĩ ngatho na nĩkĩo ndĩmeraga makona ũru ndĩ babu tondũ ndingĩkiuma ndĩ njaga ũgakĩmatungatĩra nĩkĩo ndĩrageria kũmatungatĩra. No ndĩciragia atĩrĩrĩ ta wĩra wahũthahũthire rĩu tondũ Kĩamba nĩ yakĩatũrirwo ĩkĩheranio na Kiambu town rĩrĩa kwarĩ ajenga wa Karume Mheshimiwa Mahurũke Thayũ na Mheshimiwa Gĩthũngũri nĩ yarĩ nene mũno, yarĩ vast yarĩ nene tondũ yanjĩtie kuma Gaciĩ ĩgathiĩ mũndũ ya fai yarĩ nene mũndũ ũcio nĩ ona gwĩka campaign rĩ akoragwo ĩgĩbarũa but at least rĩu group kĩrĩa twĩhĩnda twagĩa na 2013 constitution 2010 constitution ũguo nĩ yatũrirwo maita merĩ ũguo tũkĩgĩa na Kiambu town constituency na Kĩamba no bado kũrĩ andũ aingĩ bado population tondũ the total number of voters ya Kĩamba peke yake nĩ 120 ĩika so koguo nĩ ũrona andũ acio nĩ aingĩ beyond koguo warora ũngĩgĩtara icorrelation nĩyo real voters wagĩka about population so population is talking about more than 300,000 people koguo nĩ nene twĩna challenges nyingĩ mũno especially nĩ gũkorwo wokunderu wa mĩgũnda so we have so many challenges ya mĩgũnda tarĩ wana ndĩraragia na president the other day together kũrĩa tũgwaka housing tondũ araiga nenda gwaka nyũmba 200 o constituency rĩu tũthiũrũrũkire mĩgũnda nĩ twagire gwĩcia nĩ yarĩirwo tene ĩgĩthira rĩu kĩrĩa ona mathukuru actually what we are doing my plan irathi ciothe ngoretwo ngĩaka ndĩraka cia kwambata igũrũ because we must also start focusing on the future so the population need to irathi kĩongererekaga na gũtirĩ na space ĩngĩ that is the only space we have so we must also now start planning ũguo twĩna handũ twĩna thukuru tũraka kũndũ gwĩtwo Moya Kĩbathi twĩna thukuru tũrakire kawaida no tũraka tũgeka foundation nene gatono the same ya irathi ta ithano nĩgetha twambate ngoroba okorwo ithano nĩgetha rĩu tũthiĩ tũgĩtharagia iria ngũrũ na nĩgetha at least rĩu tũhote occupy more space tũgĩe na enough space ya ciana citũ gũthomera koguo na twagĩa ona population itũ yongerereka rĩ nĩ nagũra igũrũ gũtirĩ mũndũ ũragia rĩu tũgathiĩ twambatĩte kũrĩa tũgakinya. Good. Nĩ twĩragwo tũka declare interest no ga declare interest ciakwa njuge atĩ Kĩamba nĩ interest no ti cia kũrũgama Kĩamba kũrĩ andũ aitũ aingĩ mũno ona nĩkuo kĩhumo no njuge kĩhumo gitũ nĩ bũrũri ũcio wa Kĩamba na nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ ngũmenya wega mũno mwarũgamĩte mũrĩ andũ aingĩ Mheshimiwa Kwanjiku no andũ a Kĩamba makĩona we nĩwe wagĩrĩire gũthurwo ũtongoria andũ nĩ kuga atĩa? Gũthurwo ũtongoria andũ nĩ ũndũ ũmwe mũnene mũno sometimes nĩ andũ monaga ũtongoria nĩguo njĩraga andũ atĩ wonaga gĩtĩ kĩanĩrĩrwo ũgeciria ta rĩu ngĩthurwo mĩeri ĩyo kenda rĩ I had no idea I knew what I want to do but no ndiũĩ ũritũ wa gĩtĩ kĩu wa mũrigo ũcio rĩrĩa harĩrĩra gũtuĩka mũmbunge ũgacia gũtuĩka mũmbunge nĩ wakĩanĩrĩrwo then what next gwĩciria that's when the journey starts koguo gũtuĩka mũmbunge kana gũthurwo ũtongoria andũ kwĩna a lot of responsibilities kwĩna mathĩna ma andũ personal ũmenyeru nĩ watuĩka above koguo mũndũ wothe wĩna gathĩna gake Kĩamba oĩ aga solution in other place egũka wabici ya mheshimiwa egũka mheshimiwa kana nĩ ndwari
kana nĩ mũndũ ũkuire bill yaga kana nĩ ũhoro wa tuko nginya no horo wa thibitarĩ mũndũ nĩ aremereire thibitarĩ ugakora kwĩna mũndũ tarĩ wĩra wa kũruta ndari na wĩra nĩ etha wĩra kana nĩ etha biashara nĩ enda mũmbunge wake amũteithie kwĩna mũndũ ũgũka nĩ aremereirwo nĩ thibitarĩ nĩ enda bill ya thibitarĩ ateithio so those are some of the personal challenges that you get but sometimes nĩ wagĩrĩirwo nĩ koraga in a situation whereby no nginya rĩu nawe focus no plan nigetha umenye andũ aya harĩa ndamakora gwĩka kaũndũ kega na challenges iria rĩu cina itũra rĩaku gwakinya nĩ ũhoro wa security gwakinya nĩ ũhoro wa gwetha andũ mawĩra kana market wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ national government gwakinya nĩ ũhoro wa mathukuru maũndũ macio mothe ũkahota rĩu gũikara thĩ ũga plan responsibility iria ũhetwo number 3 nĩ ũkoragwo magwĩhokeire nĩ ũrĩmagĩragĩra indo national government which is the biggest challenge actually ndera mũndũ ũngĩ niĩ kĩndũ gĩothe nyonete gũtirĩ ofici ya thirikari thia ngaga gũthiĩ maita ta 20 kĩndũ kĩngĩ kauma wajia ũmũthĩ na wakira wathia Monday next week no nginya ũroke ofici yo waikara ũkatiga wakinyia ha next the other week bureaucracy ego hegi nyonete difficult thing wa mũtũrĩre nĩ kũrutaĩra na thirikari tondũ andũ arĩa makoragwo kuo thirikari-inĩ ni moe no tita private entity kugo ndari na he doesn't care kugo uri ungie gukari ndai no horo wake ru ni utigirira ni giekirwo budget-ini kana ni kiandikwo no andika marwa no aneana ni ma receive ukajia gufuata kuma gwe CS akwira thie gwe PS ugama gwe PS ugathi kwe mundu uria wina kindu kiu ugafuata no ufuate mieri teyo itandatu kindu kiu kingikoima na hindi wewe na ihenya tondu ni urahikwo ni andu wingi ni urenda kuma kuthi kwa mai ni urenda guthi gwa bara ni urenda guthi gwa TVET guthi kundu tarenda guthi kugo no nginya plan within your head what are the challenges in my constituency tondu ngihota maundu mothe ugeru gwajia mai tuna challenge na muna ya mai onira twae mucemanio handu na bunge Kiambu na other leaders tucogoretwe majority leader ndimucokerie ngatho muno because some of the challenges we are talking about now as the county leadership nira tumenye we gwaku thina niki nie gwakwa thina niki ni atwina common problem nigetha ara twina common problem tukahota guthie gwetha mukanyitana mukagutha hamwe ona yabatara muguthe mukore president ni mukuhota rugo push mwe hamwe so ugakora ukone mai ugakora gusukuma nigetha ugie na mai ni rugano no ru ugakora finally no yekirirwo budget-ini tondu no nginya ukorwo na budget number 2 ukorwo ni kindu ta TVET TVET ni ndajirie mieri kenda ndaingira kuma ria ndaingirire uguo office ndathurwo niguo ndajirie uhoro wa TVET na I can tell you for sure ndrameo ni hindi award irekirwo TVET tutire njeru tutire TVET kiamba gutire TVET okay so it is the first one iroka turameka haria wagunyu andu hegwitwo ndendero na gucio no muthe ndauma ndathi mashinani ni hindi auma ni milioni 70 turaheirwo hegi ndajirio then itagwo KMTC tondu andu aitu anini aria me Kiamba mauma form 4 gutire na KMTC tudikaga nursing so koguo I was pushing nigetha tugie na KMTC nene ni undu wa space tugie na budget na twake na nigetha rutote ciana citu ihota gwikaga nursing kuma Kiamba ati mundu egubatara guthi Kenyatta ndegubatara gutwarwo Thika hau ni eguthie aingire KMTC athie maguru agathoma na agacoka na ni heanagwo mbeca ni thirikari so koguo ni turapushire advert na yo ndakwira ndajirie mwaka muthiru advert ye ngatheti-ini umuthi ya gwaka KMTC na turahirwo kindu milioni 200 ni president murenda yako ha KMTC irako no nginya yako kwina thibitari koguo irako Karori level 4 hospital mugunda wa we next we neighbor between KMTC ya Karori na Karori thibitari ndahona nigetha andu mahona gwa guthi practical tondu uhoro wa thibitari so koguo ni gwakwa irako ona advert ngatheti-ini umuthi ni majia so by the time muramika ri niramenya by the time iru irajia gwakwo ni mweri na wira ucio wa nursing ni wira mwega muno andu ucio ni marona mawira muno we cannot assume muno mawira maria maingi maronekana nja especially even courses like cia home care kothire ko mieri na ki in the next we are certain in the next maybe 6 or 1 month Kenya na uko kwina boom na muno ya mawira nanja tondu already ni hindi maundu marariro and we have a lot of goodwill kuma nanja tondu itutiaguta Kenyans tiaguta so they go an extra mile koguo na mathie mafururi ma nanja andu ni mamendete tondu ni mundu rahota kwira menya ndere ndie njui kuruta wira na ni njui kwiyethera koguo ni wira wakwa ni hanginya haha
nirenda kuruta uyu ariki acoke mehathia agathukume koguo ni njui those opportunities will come na koguo no nginya twanjie kurora ona ithui aria matarathi university what are we doing with these students koguo nikio ndira push tumbe tutigire nitwagea na TVET nayo iho koguo ni kwanjia gwako na rutwe na KMTC good thank you muno na he undu ndiroigire ndigakararia mundu mukuru ndigakararia mundu umagarite ndigakararia mundu urona haraihu uhoro uyu wa nurses he mundu wanjirite o gatene akinjira Kamau wira wa nurse ni wira mwega na andu ni makona mawira riu tuguthoma ngathiti ana Njoroge tukona uri andu marathie nja na ni mawira mega ona utuika kwa andu maramuhura mweshimiwa makuga atiriri muratumana ri banja niki handu muthondeke guku you know of bururi wa Philippines their biggest income ni riba kuringana na population bururi wa India their biggest income ni riba so ni thio gakora ni population we can create jobs no turaigua capacity itu ya gu create mawira na rate itu ya gu create mawira ri ti the same na aria marauma mathukuru so as a government what do todo it is also a partly we are global village na ndo ni mahotaga nginya guthie ni marahota kuruta mawira na nja he kanyamu president yakoretwo akiaria muno horo wa jitume centers ishirako cia ICT they are also very key todo ngirora mostly ona haora na ndo makigaingira computer thondeke dollars you know people are taking it jokingly but in real time thirikari president na thabari cio rathi tondu he nyimwe mwe ndiramenya ni arenda gucukuma muno nigetha India mawira maria mothe makoretwo mandikite mawira macio ma online mandikite andu milioni ithatu bururi uria ungi the biggest chunk ni Philippines na mandikite andu milioni 1.5 na World Bank iraigaga in the world wira wa digital mawira maya ma to digital forex KKK returns turnover cia ni $1.43 so even if we get 1% of that money or 2% of that money it is the next game changer tondu we guikara nyumba ndu na biashara ya twikite nene ni ndu ajitume ici mundu rathie korwo ni gwakwa wito banana ngakombora hall gathondeka workstations gekira computers andu aturenda kuhingura ICT hubs ici marathi guthoma mieri igana 3 marikie 3 mundu akauma nigetha the next cohort ikaingira so andu aringi mundu ukorwo nete mbeca kugura laptop koguo wona wauma ugathie ugetha stations hari uri rutagira wira ucio online na ninakora mundu nginya na thukuma ngirigana rimo andu aguikara mucia so slowly gainia gututeithia we might nitugukinya hau no niguo turaiga mawira maitu ni undu wa population itu ria inene ri tutingihota ko absorb andu acio at the same time no rure kuringana na mikakati ira thirikari rathi gikiraga ri nikio ndiraiga thirikari na utongoria na ndukanaire mundu wi utongoria-ini ni tondu he handu probably onaga mena information akoragwo nayo metha-ini tutari advantage gukorwo twi nayo so koguo ringi he handu ungiona uguo turathi munene arathia mitindikite he has an agenda na he undu wo ithu tutoy koguo nikio ndira andu itu taru ni tukumianjia turari na andu ICT muthenya wa ira turenda kwanjia ICT hub igire Muchatha Polytechnic na handu hegwitwo Ndenderu ona tiga ni mbeca iraiga ni ndenda atwake wega muno hau Karuri twakenya munene muno nigetha anake itu aria mauma form 4 tondu waingira computer-ini wahota kumenya kuruta wira ni ugutrainwo mieri igana 3 we hau ni urionaga ngiri ciaku gibao handu agutinda aria githugu-ini handu agutinda utere kundu ureka ni uguthondeka ona 10 ona gibao ni nani guguikira mbere muno no riu thino twetereire rucio ni rukagira ukira umuthi niguo mweshimwa Kwanjiku no thino mwe riu na nyumo kona guo thirikari ni information yes absolutely uheani wa ndeto icio ri nigetha andu aya mamenye nigetha muingi uyu umenye ri ati kuru ndu mureka ri he gatithio how ndigiruga muno ni njugaga na nikio wona ringi constituency ingi ni ringanaga na mubunge wao tondu wira wa mubunge ni munene muno ora gore igate koya gitiru aheo so what next no nginyo uhuthire hangiri weciria how do you benefit your people na ndo magakuririkana na ki tondu urakora nyamu ici ti andu othe marahota kumenya ona riu president aratu challenge the other day aga we need to push all members of parliament na tondu mwina budget ya CDF no ndo ni undu ra create andu mawira if you are able to create on a constituency yaku imwe o create mawira igana rimwe kana mawira 200 kana mawira 1000 andu acio no amaruta kuma aria marari uri undu weka so koguo ni habataraga mundu gutengatengera ni tondu waga cikora metha-ini na itire na mwene ri mundu aharagia ukatwara guthia gatia mweshimwa ungi aguthie kuroka wabici icio gwa atura ati no nginya uroke ati watindika milioni 70 na miaka umeba dajirie ndagira uguo tondu nderite andu mwathura after by election
ni njui tutire TVET and I know how important TVET is tondu anakitu na warengi matarathi college tondu no nginya it's a generation that we must consider no nginya tumenye turi matwaraga kumathome kothi cia moko. So what I did ndathiaga huthira mbeca cia CDF ngamaka training ngamatwara meke plumbing, electrical works, wira wa guthoma ngari and all that. No mwina TVET it becomes easier tondu hena mbeca cia national government iroka hau. Koguo wakorona student yaku ngiri ĩmwe ndurahota kuhuthira mbeca ciaku. Number 2 ni meguthoma ru a serious course tondu ni no hotire kumahe kothi ya mieri 3 no ru hare mundu eguthoma kothi miaka 2 athome horo wa plumber, horo wa thitima, horo wa guthondeka ngari na tukothi urugi na tu ni tukothi turia mundu atiriri no ume thukuru college hau ena equipment ciake aigire rwaka ona wira wa plumbing athondeke magana meri you know no ru ungigeterera ati ume university watherere wira wina taita tawe it takes time na koguo mawira ma moko na maria president yaretha mostly naja ti mawira ma office ni mawira ma moko na mebesha muno mawira ma mundu gaji kagira ithabu hau you know avelism ukoja ri kurima hasla fund ino yaumire akijira we akombeirwo 500 ma mbere na akombeirwo 500 the first thing he did akire itago kina kitanda kia tuta agurire tuta agita mbegu agithondeka cia nyeni arikia cia kurari aina kamugunda gake ka nyina 100 by 100 agitransfer nyeni icio hau luckily ni mari na boa holire ya moko ya kwenjo koguo we atwire niguo irori arirutaga no anjira ukinina mieri 3 magana macio make 5 na mamuthukumire ciringi 8,000. Good. So koguo gutiri ni idea na we witikire haria ndi na juga muturire undu uria munene muno undu uria wa goro ni kwitikira ungikamenya njira ino ni atura no menya ni atura uge tondu no tondu ruciu bata ukirwo muthi nikenjethege kaundu ga gucatuma o hau ngai no agagukora na gutue kindu na kurathime niguo thengio no ungiakoroka wabici ndungiona ndiciragia ni right ya andu kurehera maendeleo iriku gutiri andu ikarite ugo office weigwo TVET uke KMTC urehero milioni mana meri urutiro ai tiko guthiaga ni uthio kahange nigetha guthia ukuite andu aku nigetha waingira metha-ini kamera I'm a representative of the people. Yes. Na riu ndirenda twina thina wa ABCD muratuteithia atia so it is a responsibility to communicate to them toru no mage kumenya me Nairobi thina uria wi Kiamba no ringithi Kiamba na nyandike marwari I'm able to follow. Good. No wagweta uhoro wa affordable housing mwashimi wa Kwanjiku kuma kuria Kiamba na affordable housing ino kwa andu maramihura kwa andu marauga irakwo migunda-ini ya thirikari thirikari ingigacenjia guke thirikari ingi hau hagathi atia niki kiratuma mbeca ni ithui andikwo turarengwo na andikani magaturenga ucoke thirikari ni kwendia yo irendia nyumba ici uhoro uyu we wiciritie na ukawona atia wandu gwakirwo nyumba na ningi andu ni moririo ni nyumba hana ate mundu arenda gwakirwo tondu ndeto ciria cithoma kuria mitandao-ini na ndaigwa wagweta ati ni murethaga mugunda mukaga what is happening taru kwina watho mweru uri ukoretwo githi na mbere wa housing na niguo ngwiciria twakao tukiurutira wira mweri 14 twacoka bunge kurari na public participation across na thina witu Kenyans ni gukorwo tu ignorant tondu ria public participation irathirwo the whole country na igeka committee ya housing igeka recommendations iria yathnyitire na ithikiririe kuma kwi raia so hena agency to taru gwiraga njika muhiano na gwitu the reason why I also support housing gona wandaumire form gwitu turiana na njokagira muno we are 4 of us maitu ndari na ohoti munene tware na 100 by 100 so ithuothe tungiaga ohoti beyond twake how 100 by 100 that means no twakire ngorofa twina ciana cia ihii tungiaga kuona haraihu onao no mokire ki so ugathi ukarora atiriri ha thirikari ngiaga plan ni tugakorwo Kenya ngima kundu kwingi ni gwatuika slum. Number 2 migunda itu mingi taru Kiambu Kiamba, it has become a jungle ni mahiga tondu kundu kwari gutuike agricultural land ndu andu ni matinangirie makendia raithi nigetha andu meke atia so mone besha number 2 na number 3 kwina need ya nyumba so what the government does ni gwiciria beyond number 2 ndirenda gu create mawira macio inywe murari horo amu if you look at the president kuria koretwa githiururuka wakora andu me site construction site
magiaka ona haku ni ui koguo one partly directly ni go create mawira ate nyumba ici ciakwo kwina andu megũkorwo makiruta wĩra-inĩ nyũmba-inĩ icio. Number 2 tugoka rĩu ũhoro wa need kana bata wa nyũmba okorwo nĩ kũndũ ta slums-inĩ ũgakora andũ it is constitutional na thirikari na katiba itu iraiga the government has a responsibility ya kũhe andũ decent housing, kũhe andũ health, uguo maĩ, indo icio ciothe. Koguo how do you actualize need ino yarehirwo thĩinĩ wa constitution as a government? So nigetha ũhe andũ decent housing koguo no nginya to create nyũmba. Nigetha number 2 twĩrane atĩrĩrĩ cost ya nyũmba nĩ kĩ? Cost ya nyũmba nĩ mũgũnda na mĩakĩre na gwaka. Koguo thirikari kĩrĩa ĩraiga rĩ tondũ twĩna mĩgũnda mĩingĩ ya thirikari ikarĩte ya indo reke twake mĩgũnda-inĩ ya thirikari. No number 2 tukari reduce cost ya we kũgũra nyũmba nĩkĩo iretwo affordable housing tita nyũmba ici ingĩ cia kawaida wakora ũkerwo nĩ 2 bedroom no kerwo nĩ mirioni 3 but the normal cases ona ũngĩaka tarũ ũngĩthirwo kũgũra 2 bedroom ũgũra mirioni 10 and above. No korwo twĩna mũgũnda wa thirikari handũ rwaka yake affordable housing ukugura na milioni cigana? Milioni 3 mama boga na kada ya nduthi. That is where now we are coming. That is where we are coming. Mundu ucio he rent area arihaga taru nie ndaima gicagi ndari ha rent ya ngiri na mama 5. So kero depending on affordability ya rent area we urihaga mbeca ciothe irekirwo pool tugathondeka mortgage company area we urabatara ugubatara tu ku apply. So wona wa apply wona nyumba iko hoti waku no 1 bedroom. Woe 1 bedroom urihaga ngiri icio cigana? Irio urihaga rent. No atiriri mwacimiwa nyumba ici githe mutiakana mushara wakwa. Etini ndirarengo haha. Absolutely. Tariu ndeka mathabu manengetwo mbeca cingigura buruhoti remove murakendia niki nani gutorenga muraturenga no nigetha tuike revolving fund ri nigetha tuike ni mbeca ru turaruta ha. You know we will get to a place maybe probably we'll do away with the levy with time depending on how much totete go pull together tu ni guthie tuike revolving no anyita tugaka nyumba kama uaga akagura akaheo mortgage ni arariha koguo ariha igacoka mbeca ini igacoka ha. So within a certain time nere kinya ru tugere uri this is enough. Revolving fund ino ni yahota gututeithia twake nyumba na tutirahota no ru on also the rate ya ku absorb nyumba icio ri it also matters. Tondu ko twakite nyumba nyingi ri tucoke tuone rate ya ku absorb kana ya kuona aria marenda guikara nyumba ino ni raikurukire thiri. So at the end of the day here do levy gakinya irugame. Okay, thank you. Ngocia tukwamba guikiria. Asante. Nigetha tukunde kahua kuma Kiamba. Thank you. Na mwiroreri studio twina first born wa UDA Mheshimiwa Njuguna Kwanjiku niwe mundu wa mbere guthurwo na kiama kiria ki wathani-ini kia UDA athurirwo kuria Kiamba. Andu a Kiamba, good morning. Twacokereria ni nguria Mheshimiwa maundu matatu: uhoro wa basari, uhoro wa kuoywo kwa anake kuria kwa National Youth Service ndegure maroyo ki ward, na kiuria kiu kingi ni miario irario ati aituika ate kugianga anga gwitutegwa anga ki Mheshimiwa ne gucokia kiu titaguko kuma.